Good, thengiũ. Ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro rũcinĩ, nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa kwaranĩria, na tũrathiĩ na mbere na ndereti ya mathĩna marĩa me mathukuru-inĩ, mathĩna ma gĩthomo, itemi rĩbatiĩ gũkorwo rĩ rĩaũ rĩrĩa inene, nũ wĩna mahĩtia, nĩ mwana, nĩ mũciari, nĩ mũrutani, kana nĩ ithuĩ tũrĩ ta society? Ndeto cia gĩthomo, Kamau wa Kang'ethe ndangĩithĩria eika ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria kana mawoni kũhĩtũkĩra namba yakwa ya SMS gũkũ studio ĩrĩa nĩ 22488. Na ningĩ itarĩ na mũgeni ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ ma gĩthomo na mũndũ ũinvestĩte gĩthomo-inĩ na mũndũ ũrĩ na ũtaũku no kuaga gĩthomo na ũritũ. Ndehete Dr. Moses Kĩarie, aroka kwaria cia gĩthomo ti cia ũteti. Andũ a Nyandarũa mũmwĩta Badilisha, na nĩ ũmwe wa andũ arĩa mendete na makuaga gĩthomo na ũritũ. Dr. Moses Kĩarie, kwerwo atĩa, Badilisha? Kwega mũno. Nĩguo. Kamau Kang'ethe. Nyandarũa itũ ĩhana atĩa? Nyandarũa gũtirĩ na ũru, no mbura nyingĩ na heho. Ĩĩ, nĩ njega tondũ mbura nĩyo ĩgũtũrehera gĩa kũrĩa, kana tiguo? Nĩguo. Wĩ investor maũndũ-inĩ ma gĩthomo. Ĩĩ. Ta tũhe makĩria ndeto icio. Gĩthomo, Kamau, na njambe ngeithie andũ a Nyandarũa na Kenya ng'ima, na njokie ngatho nĩ ũndũ wa Inooro gũkĩhe nafasi ĩno ya kwaranĩria ũhoro wa gĩthomo. Gĩthomo nĩkĩo cabi cia mũtũrĩre thĩinĩ wa bũrũri. Na ũguo rĩrĩa tũrona gĩthomo gĩtegũthiĩ wega bũrũri-inĩ, nĩ tũraigua tũkĩmaka, tondũ generation rĩu ĩrĩa ĩ cukuru nĩo andũ arĩa tũrategemera rũciũ magatuĩka mandagĩtarĩ, matuĩke mawakiri, matuĩke mawĩra mothe ma bũrũri. Nĩ ũndũ ũcio niĩ ta mũrutani na mũndũ ũthomeire wĩra wa ũrutani na ngacoka ngauiga nĩ ndĩ macukuru makwa, primary, secondary, na nĩ ciĩkaga wega. Ũguo rĩrĩa nguona gĩthomo gĩtagũthiĩ wega, Kamau, no ngaigua ngĩmaka. We ũikarĩire gĩtĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire tondũ wĩ mũrutani na wĩ investor, wĩna cukuru ciaku cia primary na cia secondary. Toguo watwĩra, warora rĩ, mahĩtia me mwena wao? Nĩ kũrĩ mũciari, nĩ kũrĩ mũrutwo, kana nĩ kũrĩ mũrutani? Ũrĩa ingiuga, Kamau, nĩ atĩ he mũtĩ wahandirwo, na mũtĩ ũcio wahandirwo rĩu nĩ ũremete gũtemeka. Mũtĩ ũrĩkũ? Mũtĩ wa maũndũ matarĩ mega thĩinĩ wa gĩthomo, nĩ tondũ gĩthomo ũrĩa kĩroywo bũrũri-inĩ mahinda maya tũrĩ tiguo kĩagĩrĩire. Gĩthomo ti ũhoro wa kũhetũka kĩgeranio, gĩthomo ti ũhoro wa gwĩka wega, gĩthomo ti ũhoro wa atĩ andũ arĩa arutwo arĩa meka wega nĩo mekũheo iheo, no gĩthomo nĩ kwanjĩrĩria mĩtugo, kwanjĩrĩria mwĩkĩre wa maũndũ. No gĩthomo kĩrĩa twĩ nakĩo bũrũri-inĩ ihinda rĩrĩ, na hihi curriculum ĩno ĩroka hihi yahota gũcenjia, nĩkĩo tũrauga korwo no ĩrehwo narua nĩ wega mũno, tondũ gĩthomo kĩngĩaga kũnyita maũndũ marĩa andũ mekaga, ta rĩu ndĩrona maũndũ maya marekeka macukuru, Kamau. Tene nĩ twarĩ na cukuru cietagwo technical secondary schools. Ũmũthĩ ũyũ kũrĩ andũ mathomeire technical secondary schools mena mawĩra mao maigĩte ma workshop. No rĩu rĩ, cukuru icio nĩ ciokire igĩthira, gũgĩtuĩka atĩ ũndũ ũrĩa mwega nĩ mwana ahĩtũke, anyite A, anyite grade ya A, na hau nĩho gĩthomo gitũ kĩanjĩrĩirie gũthũkĩra. Ũũ ũrona ciana ikĩgoma, ĩno nĩ second term, na ciana nĩ iramenya tamu ĩno ĩroka nĩ gũkũgĩa na kĩ? Na kĩgeranio. Gũkagĩa na kĩgeranio, makanjia kũgĩa na guoya. Tondũ matiharĩirie, kana? Tondũ matiharĩirie wega. Matiharĩirie. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ciana nĩ ciaheirwo motivation negative ya kũiyagĩrwo kĩgeranio, na tondũ rĩu maũndũ mau nĩ maroka maninĩtwo, rĩu nĩkĩo ũrona ciana ciĩna guoya, tondũ nĩ irona kĩgeranio nĩ gĩkinyire na hihi matihota kũiyĩrwo. Ta rĩu transfer iria irekirwo nĩ mheshimiwa Matiang'i, nĩ arimũ nĩ macenjanirio mũno, na thutha wa gũcenjania ũguo ciana igakorwo na guoya. Arimũ arĩa maramenyanĩrĩte hihi he kaũndũ marekaga, na rĩu nĩ marona kau gatigũkorwo ho, makĩanjia gũkorwo mena thĩna. Thengiũ mũno. Nĩ wauga atĩ negative motivation. Ĩ, negative motivation. Tatarĩria makĩria handũ hau. Negative motivation nĩ atĩrĩrĩ, ciana nĩ irokaga ũkona cukuru nĩ ĩranyita ĩ nginya 200 cukuru ĩmwe, magatuĩka motivated mũno, makona marĩ ega mũno na rĩtwa rĩao rĩ igũrũ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, gũtironeka ũguo. Ĩyo ĩrarĩ negative motivation tondũ grade icio itiarĩ cia ma. Ũguo nĩ ciakenagia ciana na nginya aciari na kila mũndũ, no itiarĩ cia ma, na nĩkĩo tũrauga nĩ negative motivation. Thengiũ, Dr. Moses Kĩarie. He ũndũ ũngĩ wakorwo ningĩ woiga atĩ cukuru citũ ciana ithomithagio ihĩtũke, tũthomithagia tũigue mwana nĩ agĩa A kana nĩ agĩa B, angĩgĩa C, agĩe D kana E. Akamenwo na akemena. Kwa maoni maku ũngĩenda tũthomithie ciana gwĩka atĩa? Ta rĩu Kamau no njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa secondary schools kũrehwo nginya injini cia ngari, mwana ũrĩa ũtangĩhota kũnyita grade ya A akauma kũu oĩ wĩra wa makanika, na mĩgomo ĩno nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthira. Nĩ gũthira. No rĩu ciana iretwo cigetwo secondary school, ũgakora secondary ĩngĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ a pure science, ciana ikanjia gwĩkĩrwo physics, biology, chemistry na mathabu, na mwana ũcio ndarĩ ũndũ araigua. Rĩu ciana icio, ta rĩu ciana irathũkia macukuru ti ciana nyingĩ, it's about 10%, nĩ ka percent kanini mũno, no tondũ gatwarĩtwo ge kũu cukuru gatukanĩte na aya angĩ na gatirahota gũtwarithia ũrĩa maũndũ mahana, makageria kwanjia gũcaria tũcĩra twa gwĩka atĩa. Na nĩkĩo tũrauga ta rĩu 844 ndĩarĩ njũru ũguo andũ meciragia, tondũ 844 yathondeketwo mũndũ arĩkia gĩthomo thĩinĩ wa secondary school ahote kwĩyandĩka wĩra, akorwo e maũndũ angĩĩkĩra na moko ta mwako ta maũndũ marĩa mangĩ, no matia implementirwo ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ũrona gĩthomo gĩkĩ kĩa 844 kana ũrĩa mũthomithagia cukuru-inĩ cianyu ta mũrathomithania kĩũndũ kĩratwarana na ũtonga wa bũrũri, kĩratwarana na ũmũthĩ wa bũrũri na rũciũ rwa bũrũri. Nĩ tũraharĩria ciana ici gũkorwo ci mũhari-inĩ wa mbere maũndũ-inĩ ma bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire? Kamau, niĩ no njuge ithuĩ ta bũrũri nĩ twagĩrĩirwo twĩrire, tuge ũrĩa andũ mathiaga kanitha makauga umbũri, mehia maitũ maingĩ mũno, mehia maitũ maingĩ mũno tũrekerwo nĩ Jehova, tondũ nĩ tũhĩtĩtie, tondũ nĩ tũhĩtĩtie tũrĩ ithuothe, tũrĩ ithuothe, kwanjia thirikari, policy makers, tũkarehe policy itarateithia mũndũ mũthomi, ne ta rĩu policy, ta rĩu ũguo wonire kwerwo atĩ kĩboko nĩ kĩeherio thĩinĩ wa macukuru. Tũregerekania na democracy cia mĩaka 200 ta America na kũrĩa kũngĩ, na tũtinaheana option ya atĩrĩrĩ discipline ĩrĩa rĩu tũgũgwĩka nĩ ĩrĩkũ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Tweheria kĩboko rĩ, tũtiaugire twarehe kĩ, tũtiaugire twarehe kĩ. Haya, tũgacoka tũgatũnia ciana mũno, ciana igatũnio mũno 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 atĩ nĩ human right, na no njega tondũ mbere ĩyo ona rĩrĩa kĩboko kĩarĩ ho, mũndũ ũrĩa wahũthagĩra kĩboko ũru no oyagĩrwo ikinya. No rĩu gwakinyire handũ arimũ makĩgĩa guoya, ndũngĩhutia mwana. Tondũ nĩguo na gũkũ North Eastern arimũ marakomentio thĩ nĩ ciana, makerwo ikara haha tũmũrĩe iboko. Nĩ hĩndĩ yanyu, nĩ hĩndĩ yanyu akũmũrĩa ibo, nĩ mũtũhũrĩte mũno rĩu koma haha. Rĩu ũgakĩona nĩkĩo gĩthomo gĩthũkĩte. No nginya tũcoke harĩa twĩrane atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa? Akorwo nĩ aciari, handũ ha mũciari akenere mwana wake na tabia njega na nĩ arahota gwĩka kaũndũ karahota, arathiĩ kũgũra kĩgeranio nĩgetha mwana wake ahĩtũkithio kĩgeranio. Tatarĩria makĩria nĩgetha mũciari ũrĩa ũrerorera Inooro rũcinĩ anyite wega ũndũ ũyũ woiga atĩrĩrĩ, nĩ tũtũnĩtie ciana. Gũtũnia ciana nĩ kuga atĩa, Badilisha? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe Kamau agĩũka gũkũ mũhuro wa riũa, akiuma harĩa mũromo-inĩ wa harĩa agĩciarĩirwo, anengagĩrwo kĩheo nĩ Jehova gĩake, na gĩaku kĩrĩa onetwo ti kĩrĩa onetwo. No no nginya tũmenye ũrĩa tũgũkũria iheo kĩrĩa onetwo. Ako waneirwo kĩ ihenya ũteng'ere, ona waga kũnyita grade ndũkamake, ihenya nĩ rĩgagũteithia. Akorwo wanengerirwo kĩheo gĩa kũhũra mũbira, ta rĩu nĩwakĩonire France ũrĩa ĩragĩkire ira, na andũ acio mararĩa irũ Kamau. Ũguo tũtigae kwĩrwo atĩ andũ airũ tũtingĩhota kũhũra mũbira. Rĩu iheo o mũndũ nĩ arĩ gĩake, no twathũkĩirie rĩrĩa rĩrĩ mũciari nĩ aramenya mwana wake rĩ gĩthomo ndakĩiguaga wega, no nĩ arenda athiĩ agũre kĩgeranio eke atĩa nĩgetha mwana ũcio atuĩke no anyitangire. Athiĩ na mbere rĩ, mwana ũcio ageka atĩa? Nĩ tũcokete he maũndũ mangĩ ta thau nĩ ndĩrakenirio mũno nĩ thirikari ũguo ĩrenda kuga ũhoro wa boarding school inyihanyihe. Boarding schools Kamau nĩ ikoragwo cikĩrehera ciana stress na njĩra ya rĩrĩ, mawatho marĩa me cukuru nĩ maingĩ mũno gũkĩra marĩa me mũciĩ. Ũguo korwo ciana no iheo freedom ya gũ choose ũrĩa ũkwenda gũthiĩ ndĩ eke atĩa, athiĩ, ũrĩa ũkwenda gũthiĩ boarding eke atĩa, athiĩ boarding. Tondũ wa force mwana wa ũrĩa ũrenda gũkorwo ndĩ ũmũtware boarding, egũikara na stress kũu, ndaraigua iganĩire, na acio nĩo macoka Gwĩbanga tũndũ makanjia tũmaũndũ tũrĩkũ magathũkĩria nginya ciana. Thengio Badilisha, hena ũndũ mwega ndaigua wa gweta na meciria makwa manjĩra ũraria ũhoro wa talent, kĩheo kĩa mwana. Nĩ kũrĩ mwana wĩ kĩheo kĩa mahenya, mwana wĩ kĩheo kĩa mũbira, mwana wĩ kĩheo kĩa ũtangathi, mwana wĩ kĩheo kĩa wũini ta aya megũkorwo magĩtũinĩra ica ikuhĩ, mwana wĩ kĩheo kĩa gũtereba macini na maũndũ ta macio. No thirikari itũ ya bũrũri na thirikari cia county nĩ nyitĩrĩire ciana icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana o marĩ mwena ũrĩa wa mwana wa kĩgeranio ahĩtũke? Na kũngĩkwo atĩa? He mahĩtia mamwe twĩkaga Kamau. Policy cia Kenya, paperwork, gũtirĩ policy njega gũkĩra icio. No gwakinya hĩndĩ ya implementation kana gũcirutithia wĩra, hau nĩho thĩna ũkagĩa. Tau ndakwĩra 844 yagĩrĩirwo gũkorwo a practical subject kana maũndũ ma gwĩkwo na moko. Na moko. No rĩu rĩ, makire irathi no matiatwarire vifaa icio cia ciana kũhũthĩra ciĩke kĩ. Ũguo rĩ, nĩ tũrauga nĩ tũreka ũndũ no tũtireka atĩa? Tũtireka. Ũguo thĩna ũrĩa wĩho Kamau, thirikari no nginya ĩtĩkĩre rĩu kũingĩrĩra. Tau nĩ mararehe mbeca nyingĩ mũno cia bursary na nĩ wega mũno, makagũra mabuku na nĩ wega mũno. No ta rĩu mwena-inĩ wa training ya arimũ, mwarimu ũrĩa angĩthomithia mwana gũteng'era nginya eke atĩa? Ta rĩu nyonaga ciana citũ gũkũ auma secondary akoywo nĩ mũ Japan agathiĩ gũbundithio gũteng'era, agatuĩka mũteng'eri Kenyang'i, Kenyang'i thĩ yothe. Nĩguo ka tũtangĩrehe training ĩyo gũkũ secondary school, matũrĩinĩrwo kũu atĩ mwana uma secondary nĩ ekũhota gũteng'era na ahotane, mwana uma secondary nĩ ekũhota gũthondeka ngari ĩrurume na ĩtwarithio, mwana uma secondary nĩ ekũhota gũthondeka bandi yake na anjie kũina. Tondũ maũndũ mau rĩrĩa marĩũka thĩinĩ wa secondary schools, ciana icio nĩ irĩtiga ũremi iconcentrate na maũndũ maikũ. Ũkĩringithania na mabũrũri marĩa mangĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ magarangĩte Badilisha rĩ, nĩ ũrona gĩthomo gitũ kĩho ũkĩringithania na kũrĩa kũngĩ? Nĩ tũrahe ciana gĩthomo ikũhota gũcindana na ciana cia mabũrũri marĩa mangĩ? Ndakwĩra gĩthomo. Ta rĩu he mũndũ wanjĩrire no natharĩ ĩyo wĩkĩrĩte, ũngĩthiĩ Japan mwana wa natharĩ no amĩohore na amĩcokanie. Nĩ ũhoro wa ma. Gũkũ gwitũ niĩ ndingĩhota. Ndũngĩhota to nawe rĩ, wĩ cukuru rĩ, kiugo kĩrĩa weragwo no kĩmwe, ndwagwetagĩrwo thaa. Weragwo Kamau hetũka kĩgeranio. Hetũka kĩgeranio Kamau. Kamau ndĩrenda ũnyite ĩ, Kamau ndĩrenda ũgathiĩ university, Kamau ndĩrenda ũguo nĩ ĩyo nĩyo raini ya tuona. Na nginya ithuĩ ta arimũ na ithuĩ twĩna mahĩtia. No nginya tũhote kũrora mwana no mwĩre ũhoro wa ma. Akorwo nĩ ũrona wa gũteng'era, mwĩre we ihenya nĩ rĩũngĩka atĩa? Ũngĩithĩria. Ũngĩithĩria, no ũgerie mũno ihenya nĩ rĩgagũteithia. Mũbira nĩ ũgateithia. No kiugo gĩkĩ gĩtũraga aciari-inĩ, arimũ-inĩ, mwana wakwa ndĩrenda ũhetũke, ndĩrenda ũthiĩ Nairobi University, ndĩrenda ũgathiĩ America, ndĩrenda, tũkamahe hopes itarĩ ho. Ũguo mwana ũcio rĩrĩa arĩkinya handũ one, ũguo mwĩraga gũtirahoteka. Rĩu no akirie mwaki cukuru. Ĩ haha ha mũciari kwĩra mwana, niĩ ũtatuĩka ndagĩtarĩ, niĩ ũtatuĩka wakiri, gũkũ gwitũ ũtatuĩka pilot, gũkũ gwitũ ũtatuĩka engineer, hau atĩa? Na rĩngĩ mwana kĩo gĩake nĩ wũini kana ũtangathi. Rĩu mũciari rĩ, ndĩrenda kwĩra mũciari ũcio atĩrĩrĩ. Pole sana mzazi. Tondũ ũgũthiĩ na mbere kũmwĩra atuĩke ndagĩtarĩ, no agatuĩka ndagĩtarĩ wa kũnyua ndawa. Handũ ha kũhe andũ ndawa mahone, nĩwe ũkanyua imũthũ. Tondũ gĩthomo kĩrĩa ũramũhe gĩa gũthoma ũhoro wa ndawa ndangĩhota. Ũguo twĩtĩkĩre bũrũri ũyũ tũcoke harĩa gĩtina, o mũndũ eke ũndũ ũrĩa ekũhota. Na mwana aheo mweke wa Mwana gũcagũra. aheo mweke wa gũcagũra ũndũ ũrĩa ekũhota gwĩka. Thengio. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Kĩamũtũgũ anjĩra ngũrie kana we no wende ihera rĩa kĩboko rĩcoke na kana no wende kĩgeranio kĩa MOOC gĩthire, tondũ mĩgomo ĩno mĩingĩ yũkaga hĩndĩ ya kĩgeranio kĩa MOOC. Kĩgeranio Kamau kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkuo o mũthenya. Every lesson wathomithia mwarimu nĩ agĩrĩirwo kũrora mwana kana nĩeka atĩa? Nĩ anyita. No kĩgeranio gĩkĩ kĩrarehwo gwĩkĩrwo ngikinyi atĩ ũguo atĩ kĩgeranio kĩu no kĩa kũrehe tension thĩinĩ wa kĩ? Wa mwana. Thĩinĩ wa mwana. Ũhoro wa kĩboko Kamau, ndũgecirie kĩboko gĩtirĩ kuo. Harĩa tugaga hatirĩ kĩboko, no we rĩu wainũka no ũthiĩ ũkore mwana waku akĩhio age kũmũkunya. Na ũngĩaga gũkunya? Rĩu tũrakĩhithĩra kĩ? Tutithondeke maũndũ mau tũmaige wega ũrĩa mwana ekũhota kũheo gĩtĩo gĩake, no nake akamenya hena mĩaka. Atĩ akĩra haha hena ũndũ ũgwĩke? Ũgwĩkĩka. No twakĩmonia gũtirĩ mĩhaka atĩ nĩ ũru marauga. Ũguo no wende kĩboko gĩcoke? Yes, no gĩcoke na njĩra ĩbangĩtwo, tondũ tigũkĩenda gũkĩrucu mwana. No kĩboko nĩ necessary, ona Bibilia yugaga ũngĩiga kĩboko thĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthũkia mwana. Ũrauga kĩboko gĩcoke ngethithimũko, ndaririkana ũrĩa ndonirio ndĩ thukuru. Kĩnyue Kĩrĩnyaga arakũria atĩ how can you empower technical schools, na leaders aitũ moigaga ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka, na kana maugaga nĩ it's a failure. Kĩnyua Kĩrĩnyaga. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, technology, technical areas, kũu nĩkuo bũrũri ũgwĩka atĩa? Tondũ ũndũ technical nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ona mwana nĩ ekũhota gwĩka ũndũ ũcio wi onererio na aheo resources, nĩ ekũhota gwĩka atĩa maũndũ maingĩ. Ta rĩu Kamau, reke ngwĩre, ũngĩthiĩ na gũkũ icagi, ũgũkora atĩ nginya mũndũ wa gwĩkĩra, wa kuoha maĩ, plumber, kũmuona nĩ thĩna mũne. Nĩ rũgano. Nĩ rũgano. Na rĩu rĩ, mwana ũrĩa ũngĩroka gũtuĩka plumber arerwo atuĩke ndagĩtarĩ na ndangĩhota, na nĩo maracina kĩ. Ũguo thirikari resources iria ĩrarehe macukuru ingĩbangwo wega nĩ ciganĩte ipromote maũndũ mau. No ndarora rĩ, tondũ nani ndanakorwo na story ĩyo ya plumber rĩ, ndarora nĩ nguona atĩ Agĩkũyũ aingĩ aya maraigua rũrũ tũraria nĩ mahũthĩtie thukuru icio cia technical, atĩ ndegũthiĩ gũthomera, nĩ example ndĩraheana, Magumu Technical, yani arona ĩ ũgĩcagi mũno, ĩ gĩcagi-inĩ mũno, nĩ arenda kumĩra na gũkũ taũni tarĩ angĩ, oke college, oke university. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũrabatara attitude change, neyo no ĩcenjirio nĩ kwanjĩrĩria atongoria a gĩthomo kũrĩa igũrũ, mũciari, mwarimũ. Ta rĩu andũ arĩa angĩ rĩu me mawĩra-inĩ thaa ici rĩ, ndũĩ nĩ arĩa mahĩtũkĩire system-inĩ ĩno ũguo mũno mũno, no maremwo nĩ gũteithia. No tũtikamake, tondũ tũrauga atĩrĩrĩ, tũngĩanjĩrĩria ta ũguo ũronire, cheating nĩ ĩrageria kũhũranwo nayo mũno, nĩ ũhoro wa ma. Aya, akorwo nĩ ũhoro wa curriculum, rĩu nĩ tũraingĩrĩra curriculum ĩrĩa ĩgũkorwo ĩna pathways, atĩ mwana ũrĩa wa social subjects agathiĩ mwena ũrĩkũ, Ũcio. wa science agathiĩ mwena ũcio, wa technical agathiĩ mwena ũrĩkũ. Ũguo curriculum ĩno ĩroka nĩ gũsolve maũndũ maya, na nĩkĩo tũrauga ĩũke narua. Na Ngai ateithie, tondũ bũrũri ũyũ andũ nĩ mendete gũthiĩ igoti-inĩ mũno. Wahota kũigua yatuĩka nĩ kwanjĩrĩrio, mũndũ athiĩ igoti-inĩ. Ĩrũgamio. Ĩrũgamio. Wĩna ũndũ ũrauga mwega, badilisha thengio. Hena Mr David Ng'ang'a of Gilgil Mixed High School. David Ng'ang'a, mwarimũ geithĩka, arauga nĩ akenio nĩ mũrũgamo waku ũhoro wĩgiĩ discipline, kĩboko nĩ gĩcokio, na acokerie Inooro TV ngatho. No rĩu gĩacokio nĩkũigua ũrĩa aciari mariugaga. Ũngĩ nake arauga atĩrĩrĩ, caning should be brought back, ona Jesu nĩ ahũraga criminals. Nĩ thengio nĩ kwaria ũhoro wa kĩboko cukuru-inĩ, hau nĩho ndeto cia ũhagũku wa mĩtugo macukuru-inĩ ciaumire. Mũthũngũ augire atĩ spare the rod, spoil the child. Ũyũ nĩ Gĩthĩnji, arĩ kũndũ gũgwĩtwo Mombasa. He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, ũtigane na cukuru ciao ciakuo citue ndĩ hau atĩa? Ndauga atĩrĩrĩ, Kamau, Ciaku nĩ ndĩ kana nĩ boarding? Day and boarding. Ũrĩa ũrenda day akae kwa day, ũrĩa arenda boarding athiĩ kĩ? Boarding. Thĩna nĩ kũ force kũhũrĩria mwana na hinya, na nĩkĩo ndĩrauga ona thirikari ũguo ĩrauga atĩ ona national schools nĩ ikũheo space cia kĩ, cia D, tondũ reke ngwĩre, mwana ainũka, Kamau, ũguo responsibility ya kũrera mwana ũyũ nĩ shared harĩ mwarimũ na kĩ, na kĩrĩa, na mũciari. Challenges iria ciĩna kũu icagi, ciana icio ciaciona nĩ iramahe learning, nĩ marathoma. He challenge irĩkũ? No rĩu cukuru wahingĩra mwana hau mĩeri 3, ndarĩ challenges arona. Nĩguo, thengio. Benjamin arĩ Cakaragua, gũthomithia ciana na itirarutwo mĩtugo nĩ burĩ, na mwana ndangĩgĩa mĩtugo hatarĩ kĩboko. Ũngĩ nake atagwo Tabitha, arĩ Gĩthũrai-inĩ, araregana na ũhoro ũcio wa kĩboko gũcokio cukuru. Arauga atĩ mwana ũrĩa ũkuona ruo nĩ mwana wa kahĩĩ, tondũ mwarimũ ndiũĩ nĩkĩ ekanire na kahĩĩ, nĩ akahũraga mũno. Ũndũ wothe, Kamau. Kĩboko gĩacokio gĩkũnina tũhĩĩ. Rĩu rĩ, iboko itihũranagwo ũguo, eh? Na ndĩrakwĩra rĩrĩa kĩboko kĩarĩ kuo rĩ, harĩ na sheria yarĩ ho ya kuga atĩ mwana ahũrwo iboko akorwo nĩ kĩmwe kana nĩ igĩrĩ, na hena witness ũrĩa ũrona akĩhũrwo nĩgetha ahũrwo na nĩ no njĩra ya kũ discourage. Na warimũ metĩkĩre gũkĩaria na ciana kĩboko to kĩo gika. Hena guiding and counseling yekagwo tene, thikũ ici tũtiramĩona, ndiũ kũrĩa yathire. Ĩcokio kwarĩria ciana, tondũ maũndũ mangĩ ona matũmaga maũndũ maya mathũke rĩ, nĩ ka tension gakagĩa cukuru, na arimũ nĩ maramenya na matiretĩkĩra kwaria na ciana. Oguo nao metĩkĩre kwaria na ciana. Thengio, thengio. Badilisha, twambe tũhũmũke. Na point ya bata mũno agweta atĩ ũhoro wa guiding na counseling, guidance and counseling, nĩ weheririo mathukuru-inĩ kana ndwĩkagĩrĩrwo ta ũrĩa wekagĩrĩrwo tene, na nĩkĩo mũrona mĩtugo ĩhagũkĩte. Ciũria cianyu na mawoni nĩ cithi na mbere na kũnginyĩra. Namba yakwa SMS nĩ 22488. Tũracokereria ica ikuhĩ.